maundu-ini maria marathie na mbere ni kumurikwo ni kurongorerio kana ni gukirirwo na hihi haria turi tungiruta ho atia na mukiuria kinene ni twakinyire haha na njire hana atia ati maundu maria matahandika guku gitaro-ini giki kia Mount Kenya mirurungano ya gucina mirurungano ya gutua matuka twamionagira kuraihu no riu ni maundu maria marahanika gitaro-ini giki mirurungano ya kugera na ngero ona kunyamara ningi warona uria maundu marathie na mbere kuri na riboti irakionania ni ta hihi andu ari gukorwo marakorwo makirongorerio kugerwo maundu moru ikereka riri turanyitanira na James Nene niwe mwandiki munene wa Kikuyu Council of Elders giki ni kiama gia athuri a Gikuyu na ni agututariria hihi athuri ri mareka atia gutigirira hihi haria turi ni tuwe kuraho na thengia wa macio mothe ni gukorwo agigituteithiriria kumenya atiriri mbugi ni hayatereire muriha ati tugikinya haria turi turegera ngero tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Nehemia Kimani wa Kamau uyu nake niwe mutongoria wa mbeu njithi kanjo-ini no ya Kikuyu Council of Elders. Karibuni sana guku gwa Kameme TV na ngakena muno ngimwamukira gwiragwo mukurugaya riu gitwambiririe mwana SG geithia mwiroreri no wega muno mwiroreri wa Kameme TV ni ngukugeithia kiroko giki ngageithia ruriri rwa Gikuyu rwaragia rwario ruru ndiraria kana turaria na ndimwire ni tukenete ni gukorwo ringi twi gwa Kameme na rucino ruru twina maundu maingi tukwaria maria matuhutitie muno tondu titheru ahutie na njira nene thiku icio ihitukite ni tuhutitio na njira nene muno na ithuĩ enyewe tukehutia uria gutagirire koguo karibuni ndereti ino thengio muno murugamiriri wa mbeu njithi niguo kwana atia kwega muno karibu sana ndacokia ngatho geithia mwiroreri mutwirori niturakwithia muno tugakwira nitukenete gukorwo nituwi ati tuthikiriirie tugie na uhoro wigi gucokaniria na makiria ma mothe haria bururi witu ri ni wega twiyurie na turore tuone atiriri ni atia tungika tugie na uhoro wigi guthondeka maundu tondu kwaria uria kuri ni ati maundu matihana uria magirwo gukorwo mahana na nikio tuka haha na tondu Kimani andu aria kuratuika mena uhoro uyu ni aria ethiri na nio hihi matumite bururi uhane uguo ri ngaicokia ngatho ni gutuika ati ndaheo kamweke njuke toega kuga kiria hihi kingituma tukorwo tugika maundu maria tureka na mutwirori ni gwituthikiriria na haria tungikorwo akiri na kiuria no tukuhota kumucokeria. Asante sana na mwiroreri no kunyitanira na ithuĩ kugerera kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya niyo page itu no uthie kuria mwena wa YouTube ni ugutwirorera mwe kwemwe na kuria mwena wa X ni ukorwo kiamukira @Kameme TV Kenya tukiambiriria ri twakinyire haha turi atia wa mbere tareke nyambe thondeke kaundu ro kanini tu Kimani wa Kamau akoragwo thiini wa executive ya Kikuyu Council of Elders arugamirire ruhonge akirepresent youth na ari munyinyi wa murugamiriri munene wa ruhonge rwa githomo thiini wa Kikuyu Council of Elders ari assistant mwena wa youth tondu muthuri tondu uguo ukigua kiama gitagwo Kikuyu Council of Elders niwe ukoragwo in charge. We have a Professor Kanyari niwe ukoragwo ari in charge ya ruhonge rwa githomo thiini wa Kikuyu Council turi department ikiganona na riu nake Kimani agakorwo muteithiriria wake ni hakiri mwanake ukoragwo akiri in charge ya mbeu njithi nake etagwo Simon Kamau onake na ni mwanake mwega ni atwarithitie mbeu ya mbeu njithi na njira njega. Njokie giukiuria giaku bwana Kimani ati twekorire haha atia wa mbere Gikuyu ni andu mekihoto muno na korwo twaririkana ni tukuona haria twageire no tongoria uria uri kuo muthenya wa umuthi utongoria uria uri kuo wokire na njira ya kuma ro mwaka wa 2012 2011 riria athuri kana anake eri metikirikire ni bururi kuhuranira giti kia presidency ya bururi uyu muthuri mugathe ti Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta na muteithiriria wake wa hakuhi mundu wetagwo William Samoei Ruto na Gikuyu ni gietikirire combination kana kunyitana kwa andu acio eri matuike gutongoria bururi uyu
na nä gwathire å guo gå kä gwetwo mä ario ya atä we 10 na niä 10 ona korwo hihi mä ario ndä arä mä gwatä rie kana o å rä a gwagä thire gä kå nä akä anyitire mä ario na njä ra nene må no na må gä kå nä å ndå wa kwenda kä hoto rä no gä atå mire mwaka wa 2022 ona gå kä te gå konekana combination kana gå thiä na mbere na mä aka ä no ä rerwo yahota kå rehera rå rä rä thä na rä gä cunjä kä nene kä a rå rä rä rwa gä kå yå kä aiguire aca ä nä tweranä ire reke tå neane hau nä ho ngwä ciria mathä na maitå mambä rä irie athuri nä monete kwä na thä na å ngä å ka na nä mageririe gå kania rå rä rä no rå rä rä nä rwatuire itua atä haha nä ho tå kwenda gå ikara na nä kuo tå gå thiä igå rå rä a å guo rå rä rä rwa gä kå yå nä andå metä kä tie Ngai kuma tene gä kå yå gä tirä kä ahoya ngai cia mä hianano gä tirä kä ahoya ngai ihiga ngai kä rä ma ngai rå kana ngai må ndå na nä å ndå wa å guo tondå gä kå yå nä kä ingä rä te thä inä wa kanitha må no må no må no tondå kuma ro kä ambä rä ria rä rä a må thå ngå okire gå kå kå rehe kanitha kana kå rehe ndini gä kå yå nä gä etä kä rire må ico-inä wa å horo na å ngä rora ndini nyingä kana kanitha nyingä iria irä thä inä wa bå rå ri å yå ikoragwo na leadership ya gä kå yå koguo må gä kå yå na å horo wa kiugo gä ake nä akoragwo etä kä tie må no na ndeto icio nä ngwenda twarie må no må thenya wa å må thä tondå nä tå kwenda kå rä å horo å cio wa gwä tä kia kiugo kä a må ndå nä getha tå rore kana no tå hote kå rå nga ndeto iria irä kuo bå rå ri å yå tå gerie kå ria rå rä rä rwitå kana no tå cokerere harä a twarä wä tä kio å cio twarä naguo wa kwaga gwä ka naä kana kwega gwä ka må ndå å ru nä getha tå rore kana no tå hote gå thondeka marä a maratå rä a må thenya wa å må thä å ndå å cio hau nä ho twä korete tondå nä twetä kä rire å tongoria å yå na gakä humba gä kå gä kiuga nä ko koä å rä a garä ka atä a karä thoitha kana karä ina na rä u rä hau nä ho twekora tå rä må thenya wa å må thä na tå ngä amenyete korwo hihi rå rä nä rwetä kä rire gå thikä rä ria athuri tu hanini no korwo nä kå ngä agarå rå kire tondå kwä maå ndå mamwe hihi matangä onekete igå rå rä a å guo naguo rä ngwä ciria no tå kwenda gwä ciria atä rä rä å tongoria rä å kwenda kå nengerwo må ndå wa mä aka igana tondå rä ngä na rä ngä njamba njä thä na inyuä nä må kä å må kä rä wa hiå rä mwe na nä må kä hå raga gä thå ri na må koiga nä ngwä ka na rä u gwakinya hau rä å kaga kä ndå kä u gä tagwo na hau kabere sorry no ngä rora mabå rå ri marä a mena kä rä a må no leadership ona ta kå rä a må rä mo tå kiugaga nä kuo leading democracies nä gå kä ona å tongoria å gä koragwo å gä thiä athiä te hanini mä aka-inä tå gä å ka harä we kä manirä niguo nä waigua secretary general å rä a arenda kuga atä ona mbeå njä thä matondao nä må tengerire må no no ngä rora bå rå ri-inä wa America president å rä a å raganwo ica ikuhä nä Barack Obama oete wathani å cio arä mä aka-inä yake ya må thia 40 na agä ka maå ndå manene må no nä araririgithanio kwacoka kwarigithanio na arĩa mokĩte thutha wake nĩ ũkuona hihi tarĩ disconnect ya athuri tondũ gatene gũtirarĩ na ũnyitanĩri wa athuri na andũ anini hihi tarĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte tũkorwo haha hihi no nyende gwĩtĩkania nawe na njĩra ĩyo na itanagĩkinya hau no nyende kuongerera kiugo gĩakwa kĩmwe gũcokeria ngatho chairman witũ wa rũhonge rwa andũ ethĩ thĩinĩ wa Kikuyu Council of Elders Simon Kamau o toguo gwatarĩrio nĩguo na ithuĩ tũkoragwo twĩ rungu rwake na nĩ agĩtũtongoretie wega nĩ wega nĩ join ya twĩrorera na no wega tũmũrecognize ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio roiga ndarũthĩrĩria tarĩu nĩ twerwo wega nĩ secretary general atĩ hingo ĩrĩa gwarĩ 2018 athuri ona mona kwĩna kaũgwati na haha mbere nĩ mageririe kwĩra andũ na andũ makĩrega kũigua ĩyo ĩgacokia kĩũria kĩũria gĩa kuga atĩrĩrĩ hihi andũ aya anini magire kũigua nĩ ũndũ hihi kwĩna ũguo roiga kwaga ũnyitanĩri the disconnect kana gũkorwo hena gap nene mũno ũndũ ũrĩa andũ arĩa akũrũ hihi marona maũndũ andũ arĩa ethĩ makaga kuona maũndũ ũguo no nyende gũcokia nĩ kĩngĩtũma kana nĩ kĩgĩcũngagĩrĩria maũndũ ta macio kũhanĩka kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria maũndũ macio kũhanĩka thĩinĩ wa generations nĩ ũndũ ũmwe kũngĩkorwo gũtarĩ na kĩndũ twĩtaga mentorship kana ũhoro wa ũrũngĩrĩria kana mũndũ ũranyita mbeũ ĩyo njĩthĩ moko ũguo mbeũ ĩno njĩthĩ yekorire nĩyo ĩĩra maũndũ nĩyo ĩyonagia njĩra nĩyo ĩhũragĩra
ikuhura hura yone njira githaka. That means maundu maria iricamania namo kana maria iriona ni mwerika. Uguo riria andu makorirwo ni utongoria uri uriho na tondu matiari mbere yo ni hari na gap nene muno yagite gukorwo ina mentorship njega. Na nikio Kikuyu Council of Elders egenagia tondu riri mageragia gucokia andu othe hamwe guturehe nginya ithui andu ethi hamwe niguo tutikahane ithui ni ithui turetongoria matuhurire njira turumirire njira iriku ngono ndu ucio wa magegania muno. Uguo tuge no gukorwo kwina generational gap na igakorwo iho njuge tutagwicirio no horo wa nanja wa Obama ri mundu ria wothe wananyitwo ona mundu mwithe wananyitwo guoko Kimani na konererio na agetikira kurumirira njira iyo ona guku Kenya ni tuonete mena utongoria mwega. A case in point ni Kiharu. Kiharu ti murimo kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ti Barack Obama. Eguku mugikuyu tanie mundu mwithi twi hamwe no mundu ni tuwi atiriri na riu niho ingienda mutuirori na aria ara maratongoria na muno elders yaitu maigue muno. Kimani njarĩtie ũhoro ũyũ for the last 5 years. Ni kwagaga andu ni twagire andu manginyita andu aethi moko. Ndindi Nyoro ari chairman wa CDF turia Kiharu akinyitwo moko ni ule wari mubunge. Mwanake ucio ni ithi ndakigeire na kanya ga kuyonera uri utongorio thiaga. Ndika twi hamwe uguo ona atari mukuru muno mwithiri tondu nionio gacira ka uria abatie gwikari riria uyo utongoria ri tuonete ekite wega nginya ukirore wa mwandikite ni uhoro wa ma. Uguo Kimani ngoiga korwo mbeu njithi no tugie na rita ria kunyitwo guoko na andu monererio njira mbeu njithi ti aremi tondu ithu tugaga turumagirira makinya maria membere itu watwira muno ati mugai mukurugaya wonie muruna hau ngwiciria niho twagite na niho ngwiciria tungibatara kwaririria na tucoke hau niguo tungihota kuona uria kurathi na mbere. Ni ngindo ingi muno tuonete magituika mentored ingihe no uhoro wa Murang'a ringiri ngithoma na tugithoma nawe Kimani ngwiciria no waririkanaga nyamu yetagwo KCC Kenya Cooperative Creameries he hingo yathukitio muno na riria President Kibaki oire KCC kwi mundu wacagurirwo wetagwo Mwangi wa Iria kende mwita Mwangi wa Iria tondu amenyekire ni undu wa guthondeka ruhonge rwa iria kana tiguo no tugithie history ni ya Mwangi wa Iria ri turona he andu angi mahurite biashara muno mbere ma mwandikite na makimuonereria gacira wega muno such that ona riria oirwo ni thirikari athie thiine wa utungata wa muingiri ario mwithiri ari no menyo ni ahotire kuruta wira. Na maundu maria makoretwo makihanika for the last 1 year ti maundu ma kawaida no maria mahanikite ciumia ithatu irathira ni maundu amwe itu tutire twamona mirurungano ya gukorwo ati andu ni megutharikira nduka cia andu ni megutharikira mabengi ni meguthie na mbere nginya kugera na ngero ati mataoni ni uraigwa kuri andu mararia uguo ndiraria no matiuikaine no ni maroka gwika maundu macio tutire twamona SG. Ngwiciria he maundu meri Kimani tukora turirikana wega muno ati ruri rwa Gikuyu na rwario ruru turaria ri ni rwaririo ni andu aingi muno iguru ri uguo ruri rwa Gikuyu ni rwathombocanire muno. Gikuyu andu aingi ni aria metagwo Gikuyu ritwa koguo ri ona wona gugikwo ciiko imwe ri itirekwo ni andu aria mari a Gikuyu piu. However tutiguthia hau tutigutiga tugithie hau tondu mwana anaciarwo Gikuyu-ine kana anagiuka Gikuyu-ine wetikirika ni athuri ni uguo wetikirika ni uguo no agituika Mugikuyu. No ni ngora kuga atiriri kumagia o last year atiriria mutongoria wa bururi uyu acereta ina icera Nairobi hindi yo niguo twambiriirie kuona destruction ya mwanya ati haria oima uguo oimagwo thutha ni mikora igoke kabora duka na one matagetaga makoragwo morotete duka cia ruriri cia andu a ruriri na ni gwekirwo damage nene muno ni gwathukirio indo nyingi muno ihinda riu undu uria turona riu ri undu ucio wicokerete kumagia hindi iyo tutegutira tugicucanga ndeto muno ri ori wa mane ati maundu maya mokite ni maundu mageni ona tene ona riria kwanekwo demonstrations riria kwanagia na mirurungano ri utire kwagia na wanangi wa andu guka kuhurwo na gutunyagwo indo na njira tere yukite riu muthenya wa muthi na ni kuona undu uyu ni undu hatari nganja ni undu mubange
riu tu ni kio ndroiga tutegutira tugithondekerera miario undu uyu ni mubange na wambiriirie kwario tene muno na njugire show-ini ino ati ithuĩ ta Kikuyu Council haria turi ni undu wa gukorwo twina honge nyingi thiini wa bururi na atongoria aingi o handu county nyingi ni turehagirwo riboti nyingi muno athuri ni moe maundu maingi muno ni undu wa thayo wa bururi ni maundu mamwe ni twagaga kugweta no mekuo uguo kurerwo ni atongoria aitu ati uyu ni mubange maundu macio matukinyirire tene muno no ni undu wa kwenda thayo na kumenya ndeto imwe ungiciaria hindi ria wacigua ri tondu wacigua no irehere bururi thina nikio tuikara uguo tugakira na mukigua ri mubango uyu uri gaturu kaguo ni ha uhoro uyu ri tutikwenda guthie naguo na mbere kana kwaria tondu ndeto cia thuri ciendaga itiendaga kwario king'ang'a-ini ona kiama-ini athuri matitwaraga ndeto ciao king'ang'a-ini maciaragiria kiama-ini na igatigwo ro kuu kiama-ini akorwo kuri ikinya ri gukinyukio ri gakinyukio no ngwenda kuga atiriri maundu maya maratukora ti ati tutiana maigua ona mibango ino ti ati tutiana miigua koguo andu aria magikorwo magithikiriria ni mamenye atiriri maundu maya maronekana maundu maya mambiririe kuonwo ni athuri na kuu kuraihu tene muno no na wathuri kiria mangika no gukinyiria athuri aria angi nigetha ikorwo hari undu ungihitwo wario gatene no riri taru githe ndeto ici tirario muno taru kwina mbara yonekete kinyo na ta hwai gutithukangitio indo muno ona tutikiwe kana kuri andu magithukite gukagia ikuo kana gutiha kwa andu tutiwe no bururi undu uragia na thayo ona gutuika maandamano ni mathiririe oro iyo no ni ugwitikania nani atiriri maandamano macio ma sabasabari muoroto wari o wa kuririkana ati ni kwari na sabasaba na njugi atiriri ruriri ru ni ruo rukoretwo rutongoretie ona ugaruruku uri ukoretwo ukionekana tukiririkana njamba iria ciarehire uhuru wa keri thiini wa Kenya Matiba na mundu ugwitwo Rubia aria riu mathiete na andu acio thiini wa bururi wa Kenya ni wina thire munene muno kuri ruriri rwa Gikuyu iguru ria ugaruruku uria wikuo ona uhuru uria bururi urakorwo wina guo na kwiyaria kuri andu mararia muthenya umuthi na korwo andu metikira ri kunyitanira na ni ndi mukenu kana turi akenu tondu bururi mugima ndigwiciria kuri andu maratigana meheranire na muoroto kana meciria ma ruriri rwa Gikuyu ma wathani uria wagirire riu koguo ngwenda kuga atiriri maundu maya ri nimo matukinyitie haha riu turi na ngwiciria twithie na mbere ri hihi Ngai angiteithia no kwage guthuka muno makiria no korwo andu mathikiriria meke maundu maria hihi tukwaria muthenya wa umuthi no kwagagire rira nyitiririo hau ni tugucokereria niguo tumenye guthie na mbere gugwikwatia mwiroreri mwende tuthiite na mbere na ndereti itu ya muthia muthenya wa umuthi turarora haria turi taruriri kurongorerio kugekwo kuoneka ta andu marenda kuhatiririo ki mwathanire ona ki muonjoreria-ini kana wigithia-ini mangiruta ho na njira hana atia ndugathie kurandirero turuge ithaa tukihanda thaa ithatu tucokereria tuthie na mbere na ndereti ino na njira ndaya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamwe-inĩ nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba
niamu nitumureheire kigoco guku gwa Kameme TV. Nitunyitanire o muthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia utuku na muthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaini. Kigoco live bar nitumugoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya Hũmuka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaranĩria na ataramu Ndeto Shararoko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmuka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ wa